Niko mamukira inyuothe rũcinĩ rũrũ rwega mbere-inĩ ya Ngai witũ mwene hinya wothe na ũrĩa twendete mũno na atũkinyĩirie wendo ũcio kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe Mwathani agocwo. Kristo nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ndĩna thayũ na nĩngwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya hamwe. Rekei tũhoye. Mwathani mwega thĩinĩ wa Jesũ Kristo, tũgũka mbere-inĩ yaku Mwathani tũhorere, twarĩrio nĩwe. Mũgambo waku nĩ wa magegania mũno, wĩ mũtugi mũno Mwathani, nĩ ũtugaga maroho maitũ rĩrĩa tũragũthikĩrĩria na njĩra itiganĩte. Gĩa hamwe na ithuĩ rĩu ũtũtungate Mwathani mwene hinya wothe, thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũcio Mwana Mũhonokia witũ. Amen. Nĩngwenda tũnyitanĩre na inyuĩ ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Thaburi ya 23. Rekei tũthome. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Tũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoria njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũũru ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe nani. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩ cihoreragia. Ũnjaragĩra metha mbere yakwa o harĩa thũ ciakwa irĩ. Ũnjitagĩrĩria maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nĩ kĩiyũrĩrĩire. Ti-itherũ wega na wendani nĩ irũnũmanagĩrĩra na niĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa, na niĩ ngũtũũra nyũmba ya Jehova nginya tene. Nĩngwenda tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa marũa ma Jakubu gĩcigo kĩa mbere mũhari wa kerĩ kinya wa kanana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩa rĩothe mwakorwo nĩ magerio ma mĩthemba mĩingĩ-rĩ, tuagai atĩ ũguo nĩ gĩkeno gĩtheri, tondũ nĩmũũĩ atĩ kũgerio kwa wĩtĩkio wanyu kũrehaga gũkirĩrĩria. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na ngima, mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo agĩte ũũgĩ-rĩ, nĩahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana na atarĩ na ũũru ngoro, nake nĩekũheo ũũgĩ ũcio. No rĩrĩa ekũhoya-rĩ, nĩahoe etĩkĩtie na ndagathanganie, tondũ mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria inene rĩrĩa rĩhurutagwo nĩ rũhuho rĩkarũgarũkio. Mũndũ ũcio ndagecirie atĩ nĩakaheo kĩndũ ona kĩ nĩ Mwathani. Ũcio nĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ, ũtarĩ na hĩndĩ akindagĩria maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga. Mũthenya wa mũthĩ tũkwaria ũhoro wa njanjo ya kĩroho. Rĩrĩa mwana aciarwo, arĩ o mũnini mũno, kana kahũthũ mũno gaciarwo, nĩkambagĩrĩria ũhoro wa gũthecwo njanjo kana cindano. Na cindano icio ikoragwo ci cia gũkaharĩrĩria, tondũ karoka thĩ ĩna mĩrimũ ĩihũirwo nĩ iria twĩtaga bacteria, virus, germs cia mĩthemba yothe. Kana gaka nĩ kaharagĩrĩrio gũikara thĩ ĩno ĩna ũritũ mũingĩ, ĩna mĩrimũ,
ĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa ũhũthũ wako, na njĩra ĩrĩa akaharagĩrĩrio nayo nĩ ya gũthecwo cindano. Rĩmwe ta mũciari, makĩria nĩ ngũririkana na ithuĩ ta makĩria twaheo mwana wa mbere, nĩ ndakaiguagĩra tha mũno gagĩthecwo cindano. Ona mwana ũyũ nake akĩigua ruo, ndamenyaga araigua ruo rũrũ nĩ ũndũ wa kĩ. Ĩyo ĩtagwo njanjo. Mũndũ ekagĩrwo germs thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, kana kau gagekĩrwo karĩ o kanini, nĩgetha mwĩrĩ wake ũharĩrĩrio atĩ mũrimũ ũcio ũngĩgoka nĩ gakahota kũrũa naguo. Gagagĩkĩrwo germs icio cingĩgekĩrwo mwĩrĩ, nĩgetha mwĩrĩ ũrũe nacio, na warũa ũkaharĩrĩria atĩ mbara iria ingĩ igoka thutha-inĩ cia mũrimũ ũcio, kana kau nĩ gakahota gwĩtorereria, kana mwĩrĩ ũcio wako nĩ ũkahota gwĩtorereria. Tũgũthomete ithoma thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi 23 kuma mũhari wa mbere kinya wa 6. Thaburi ĩrĩa ĩnyitithanĩtio na Daudi, na nĩ mũndũ wagereire maũndũ maritũ mũno kuma mũnini. Ũrĩithia-inĩ akĩrĩithia, naumagĩrwo nĩ mĩrũthi na akoimĩrĩrwo nĩ nduba, na agĩkorwo nĩ ahoyaga Ngai, na agacoka agatharĩkĩra nyamũ ici citharĩkĩire rũũru rwake na agacitoria. Na maũndũ maya ageragĩra ma moritũ kuma mũnini makĩhana tarĩ njanjo ya kũmũhotithia gũkarũa mbara ingĩ nyingĩ iria agakorana nacio mũtũrĩre-inĩ wake. Na ataikarĩte mũno mũnini, nĩ mũkũririkana rĩrĩa athire mbara-inĩ gũtwarĩra ariũ nyina arĩa akũrũ, na agĩkora mena guoya mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa Mũfilisti waumagĩra, akeraha, akonania hinya wake na ũhoti wake, nao magacoka na thutha. No Daudi tondũ nĩ amenyerete moritũ maya, akamenya ũrĩa Ngai angĩka, eyumĩririe na akĩrutĩra, akiuga nĩ niĩ ngũhũrana na Mũfilisti ũyũ. Na ariũ nyina monaga nĩ kĩherehere, nĩ ũndũ areĩkĩra atangĩhota. Ona Saũlũ we mwenyewe ta mũthamaki, ondonaga kahĩ gaka ta karĩ ũndũ kangĩka. No mahinda make ma kũrĩa ũrĩithi-inĩ akĩrũa na nyamũ ici nĩ aharagĩrĩrio, na nĩ ahotire kũhota mũndũ, njamba irimũ rĩa mũndũ rĩa tũrĩte mbara-inĩ, tondũ wa maũndũ marĩa agereire. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Jakubu aroiga, arĩ na ariũ ithe witũ, tuagai nĩ gĩkeno gĩtheri rĩrĩa mũkũgerio, tondũ kũgerio kwa wĩtĩkio wanyu kũmũrehagĩra gũkirĩrĩria. Rekai gũkirĩrĩria kũu kũrute wĩra wakuo thĩinĩ wanyu, nĩgetha mũtuĩke agima na Kristiano arĩkĩrĩru. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũhana mwĩrĩ ũyũ witũ. Mwĩrĩ ũyũ witũ ũikaranagia na germs cia mĩthemba mĩingĩ mũno. No gĩkorwo mwĩrĩ wa mũndũ ndũkũrĩtie ũhoro wa kũrũa na mĩrimũ kana wa kwĩgitĩra, mwĩrĩ ũcio ndũngĩtũũra nĩ kũninwo ninagwo nĩ mĩrimũ. Nĩguo mũtũrĩre na ngoro ya Mũkristiano angĩaga gũkorwo akũrĩtie ũhoro wa kũrũa na maũndũ marĩa mamũrigicĩirie, onake ndangĩhota kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio wake. Na njĩra ĩmwe Ngai atũkũragia nayo nĩ gũthiĩ tũkĩonaga moritũ. Toguo kana gathecagwo njanjo, gagekĩrwo germs icio thĩinĩ wako, nĩgetha mwĩrĩ wako wĩharĩrie kũrũa na mĩrimũ,
Ũguo noguo ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga rĩngĩ ta Kristiano tũgerere moritũ, tũgĩthecagwo njanjo, na kana rĩrĩa karathecwo gatikoragwo akĩmenya ruo rũrũ ruothe ndĩraigua nĩ ũndũ wa kĩ. Ndagĩtarĩ titha akoragwo atarĩ, no nĩ akoragwo na ũmenyo wa kũmenya mwana ũyũ aga kũigua ruo rũrũ ndangĩtiria. Na ithuĩ ta Kristiano no nginya tũgerere mahinda mamwe makoragwo marĩ ma gũthecwo njanjo. Moritũ tuonaga, maruo tũgeragĩra, na nĩkĩo kuona Daudi mũndũ ũmĩrĩirie mũno thĩinĩ wa thaburi ĩyo twathoma, kuga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Na ciugo icio rĩrĩa tũgũcithoma tũiguaga ciatuongerera hinya, tondũ nĩ mũndũ wakũrĩtie ũmĩrĩru ũyũ, athecetwo njanjo nĩ ũndũ wa gũtwarana na Ngai, akagerera moritũ akomĩrĩria, agatuĩka mũndũ ũkuga ona ingĩkorwo nĩ ndĩragerera mũkuru ũrĩa wĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ, tondũ nĩ arĩkĩtie moritũ marĩa ageragĩra. Nĩ ta njanjo athecagwo ĩmũhanĩrĩrie gũtonya moritũ-inĩ mangĩ marĩ mbere-inĩ yake mũtoria. Na Daudi nĩ agereire maũndũ mangĩ maingĩ, ambĩrĩire na ũrĩa mũĩ wa ũcio tũkũgwetete wa kũhũrana na Goliathũ, tondũ nĩ arĩ mũthece njanjo. Mũtũrĩre wa Mũkristiano wĩ maũndũ mothe maritũ. Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ ahoeire arutwo ake na agĩtũhoera ithuothe akiuga, ndigũkũhoya ũmarute gũkũ thĩ ĩno, nĩ ndĩroka kũrĩ we na ndigũikara thĩ ĩno rĩngĩ, no nĩ ndakũhoya ũmaikaragie, tondũ gũkũ thĩ ĩno nĩ kũndũ kwĩ moritũ maimaga na mĩena yothe, maruo matũceragĩra kuma mĩena yothe. Andũ angĩ maimaga wĩra-inĩ, andũ angĩ makoima bamĩrĩ-inĩ, andũ angĩ makoima ũhoro wa kwaga, ona mangĩ twĩciragia ti mathĩna. Gũgũka mathĩna ma mĩthemba, ona ta marĩa mekuo, tũgakorwo nĩ megũtũima kĩĩrĩgĩrĩro. Nake mũndũ ũtathiĩte agĩthecagwo njanjo ndangĩtiria, o ta ũrĩa kana kangĩaga gũthecwo njanjo gatangĩtiria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa karakora thĩinĩ wa thĩ. Ũguo nĩguo ithuĩ tũtirutĩtwo na Jesũ ndikũmaruta gũkũ thĩ, no ndakũhoya ũmaikaragie. Gũkũ nĩkuo tũhoeirwo gũikara, na tũgũikara na tũtorie, na moritũ nĩ ithuĩ tũkũmatoria. Mĩrimũ ya ngoro no nginya tũmĩtorie. Paul thĩinĩ wa ciugo thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ gĩcigo kĩa 4 mũhari wa 10 na 11 na 12 Sori gũthoma mũhari wa 7 na wa 8. Oigaga, no rĩrĩ ithuĩ nĩ tũkuĩte kĩgĩna kĩu tũhana ta tũrĩ na nyũngũ cia rĩũmba, nĩgetha kũmenyeke atĩ ũhoti ũyũ mũnene umĩte kũrĩ Ngai, no ndumanĩte kũrĩ ithuĩ. Ithuĩ tũhatĩkĩtwo mũno mũno na mĩena yothe, no tũtihehenjetwo, nĩtũrigĩtwo nĩ wa gwĩka, no tũtikuĩte ngoro, nĩtũnyarirĩtwo, no
tutininwo niturodetwo no tutininĩtwo hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkuĩte gĩkuũ kĩa Jesu na mĩĩrĩ itũ nĩguo muoyo wa Jesu naguo ũkoragwo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ akĩana tũhatĩkagwo tũtindĩkagwo tũkarũndwo no tũtininagwo no tũrũgamaga nĩ ũkuona Paulo nake nĩ mũndũ wathecetwo njanjo na ũndũ wa kũgerera moritũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ ta mwĩrĩ wake ta mũndũ ũgereire kũrĩa germs ciothe irĩ bacteria ciothe irĩ akarwara akĩhonaga mwĩrĩ wake nĩ ũraroa na nĩ ũrarũgama rĩngĩ tondũ nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ arĩ na nĩ athecetwo njanjo ya kĩroho. Rĩmwe njanjo icio tũcigeragĩra rĩrĩa twĩ moritũ-inĩ mũndũ akorwo moritũ maya rĩ to magũtuonia Ngai ndatwĩciragia matũharagĩrĩria ta kana kanini karĩa kaiguithagio ruo na cindano no nĩ ũhoro ndũkoragwo arĩ kũiguithio ruo ta gũkaharĩrĩria moritũ marĩa gegũkorwo gagĩikara thĩinĩ wamo kũharagĩrĩrio moritũ mothe no mahũthĩke na njĩra njega mahũthĩke ta njanjo ya gũtũteithia kũrũa mbara ingĩ iria irĩ mbere itũ tũgĩtoragia na tũkĩhokaga Mwathani. Mũkristiano angĩaga gũkorwo agĩthecwo njanjo no ta mwana ũtathecetwo ndangĩtiria. Aya maũndũ mamwe nĩ matũmaga akristiano acio matakũreka gũkirĩrĩria kũruta wĩra wakuo thĩinĩ wa mũndũ tondũ Jakubu aroiga mũreke gũkirĩrĩria kũruta wĩra wakuo nĩgetha mũtuĩke agima na arĩkĩrĩru kana akinyanĩru tondũ mũndũ nĩ mwakinyanagĩrio nĩ kuona mathĩna ma gũtindĩka ũgakinyanĩra ona rĩmwe Paulo aroiga nĩ tũkoragwo twagĩte wa gwĩka rĩmwe twakorwo tũtarĩ na wa gwĩka na nĩ rĩmwe nĩkoragwo tũgĩkinya mũthia wa maũndũ no akoiga tũtiteaga kĩĩrĩgĩrĩro. Kwĩ maũndũ monekaga thĩinĩ wa mũkristiano rĩrĩa athiĩte process ĩyo ya kũthecwo njanjo. Ũmwe wamo nĩ ũmĩrĩru wa ngoro ũrĩa umanaga na kwĩhoka Ngai. Ũcio ũngĩ umanaga nĩ mũndũ ũkoragwo ena ũhoro wa kwĩnyihia toguo Paulo aroiga nĩ tondũ aroiga ti hinya witũ. Mũndũ ũcio agakorwo hingo ciothe ena kwĩnyihia kũrĩa kũrehagwo nĩ wega wa Ngai na no akomĩrĩria rĩrĩa kwĩ moritũ ndakuaga ngoro nĩ akoragwo akĩmenya Ngai no arĩtoria Ngai no arĩhotana na maũndũ macio nĩ tũkũmona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ toguo tũramona thĩinĩ wa Paul atekũrwo nĩ hinya. Kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya ngoro. Kwĩna andũ magĩaga moritũ-inĩ makorwo nĩ hinya makariganĩrwo nĩ wĩtĩkio wao na kũrĩ angĩ marathimagwo nacio ngoro icio ciakorwo itirĩ na njanjo mũndũ akarwara mũrimũ wa mwĩtĩo. Kũrĩ angĩ tũmaũndũ tũnini nĩ tũmarakaririe angĩ nĩ marakarire mathama kanitha tũmaũndũ tũnini mũno tondũ nĩ mararega gũkirĩrĩria kũu kũrute wĩra wakuo. Ona ihinda ta rĩrĩ rĩa thĩna na rĩna moritũ rekai gũkirĩrĩria kũrute wĩra wakuo nĩguo gũtũtua agima na nĩguo gũtũhe kũrĩkĩrĩra kwega kwa wĩtĩkio tondũ nĩ njanjo. We are getting immunized. Na rĩrĩa mũndũ egũthecwo njanjo nĩ ĩrĩ ruo no ti ya kũmũraga nĩ ya kũmũharĩrĩria. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria gũkorwo twĩna ngoro ciĩna hinya nĩ ũndũ mathĩna maya nĩ njanjo
ya gũtũteithia gũtorania ona tũikaraga thĩ ĩna maruo na moritũ na mathĩna ma mĩthemba yothe. Mũndũ ndakorwo nĩ hinya nĩ gũtũharĩrĩria maũndũ mangĩ manene moimanĩte na wega wa Mwathani. Mwathani amũrathime, Mwathani amwĩkĩre hinya, mwĩtĩkĩre atĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra nĩ matũharagĩrĩria kũrũa mbara citũ cia mũtũrĩre ũyũ, na tũgatuĩka Kristiano arĩkĩrĩru na akinyanĩru maũndũ-inĩ mao mothe. Kei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa andũ marathecwo njanjo cia kĩroho. Maruo maitũ ti ma gũtũnina, o ta ũrĩa mwana mũnini athecagwo cindano no tigetha athire, nĩ kũmũharĩrĩria gũtoria na mwĩrĩ wake kũrũa na thũ cia mĩrimũ yothe. Ũguo noguo moritũ maitũ marutaga wĩra mwega wa gũtũharĩrĩria, wa gũtũhe hinya, wa gũtũma ngoro citũ itorie mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Mwathani tũteithie mũno, ona nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ma kĩroho twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga nĩgetha ngoro citũ itikagĩe gĩko. Mamwe nĩ kwĩrira, kũrekanĩra, nĩ gwĩcirania wega nĩgetha maroho maitũ maikare me matheru na mategũkinyĩrĩrwo nĩ mĩrimũ ya kĩroho. Twagũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai wa thĩ